Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũrĩa ũrakĩona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũgĩkorwo makĩhonokia andũ ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa Kahawa West. Ngũririkanie nĩ nyũmba ĩrĩa ĩkĩrĩkirie gũgĩkorwo ĩkĩgũa, kũrakĩrĩkana nĩ nyũmba ya ngoroba 8. Koguo acio nĩ maabitha a rescue team hamwe na maabitha a Kenya Red Cross. Koguo ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kahawa West, kũrĩa nyũmba ĩkĩrĩkirie gũgĩkorwo ĩkĩmomoka. Nĩũkĩona nginya harĩa hakĩrĩ na nyũmba ĩkĩgwĩrĩirwo. Yes, yes. Nĩũgũkĩona wenye yuko hapa. Nĩ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩcokia aikaria gũkũ thutha. Wakĩona ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kahawa West, kũrĩa nyũmba ĩkĩrĩkirie gũgĩkorwo ĩkĩmomoka. Na nĩwakĩona aikaria gũkũ nĩ maragĩkorwo magĩkĩingatwo. Nĩgũcokio maragĩkorwo magĩcokio thutha nĩguo gũgĩkorwo makĩmahe space. Yes, koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. No ndĩragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ngĩgĩkuonia mbica cia gũkũ ũrĩa gũkĩhana. No angĩkĩona aikari a gũkũ. Yes, no akĩona nginya andĩki a mohoro makĩrĩ gũkũ na njĩra nene. Yes, koguo nĩ ũgũkĩona nginya gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩ mĩtĩ igũrũ, nĩ maragĩkorwo magĩkĩrwo magĩcuke. Koguo mwĩroreri, ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Kidogo tu. Unaenda wapi? Hivi nataka kutokea ile side huko. Nataka kutokea side ya juu. Hata gari yetu iko huku. Gari yenu ni gani? Unajua niliwaambia mjiorganize watu wa media mkae pamoja mpate mahali moja. Kila mmoja anataka kuja kivyake. Sasa kwa sababu kila mmoja anataka kuja kivyake, kila mmoja anataka basi mkubwa tukae hapa. Tafadhali twende picha hapo. Twende hivyo. Wacha kwanza tutengeneze hii mahali. We give those experts nafasi both. Kumero nĩ wagĩkĩona nĩ gwakĩanjia gũkiumĩra ngahiha. Andũ nĩ makĩanjia gũgĩkorwo makĩhũrwo na tear gas. Yes, ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Ũkĩona nginya gũkĩrĩ na Kai, enda apewe maji, atafutiwe maji, atafutiwe maji. Kumero nĩ kwagĩkĩanjia gũkorwo gũgĩikio tear gas. Na rĩu nĩguo maũndũ makĩhana. Twagĩkĩona andũ Mheshimiwa, unasemaje? Bwana tupatia gas. Kuna wazee, by the way, tumekaa hapa hizi maandamano. Doka roho nimeona kitu hadi brain. Si watu wanasonga, anasukuma wasi wanasonga. Bwana tupatia gas. Hata unakinga. Kama sijafika hapo. Bwana tupatia gas. Si maandamano by the way. Ndirokorera. Bwana tupatia gas. Nĩ kũũru. Mbona kuna hasira hivyo? Akoni kakali bwana. Kũu mĩroreri ũũ nĩguo kũhana. Haki, vitu zetu ziko ndani na mnatupiga, mnatupiga na tear gas. Nyinyi vitu zenu ziko huko? Hizo hizo zinaonekana, hata maguo na certificate ziko karibu na maguo. Na tulikuwa nguo zetu ndizo zinaonekana hapo juu. Wanawaambia aje? Si wanasema tutoto tunaenda wapi? Wakituambia tuende. Poleni poleni. Sasa kutupiga na tear gas, kutuweka uchungu kwa ingine, sasa hii ni nini? Unajua hiyo si haki, kwani sisi hatuna kitu ya kusema, hatuna haki yetu na hakuna kwa mahali tunaweza enda. Hi hi hi. Kũu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Kahawa West. Nĩ ũgũkĩona aikari nĩ magĩkorwo magĩgĩikĩrio tear gas na nĩtwakĩona nginya kana gakĩhũrĩtwo na tear gas. Mũtumia ũcio aragĩkorwo agĩkiuga atĩ indo ciake cikĩrĩ kũu ũguo no nĩ angĩkorwo akĩgirio gũgĩkorwo agĩkĩingĩra kũu. Gũkũ no tear gas ona nĩ ũrĩa mũragĩkĩona maitho makwa ũrĩa makĩhana. Ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ wagĩkĩigua mũtumia ũcio arakiuga indo ciake nginya nĩ ciragĩkĩoneka, no nĩ akĩgirio gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ kũu. Ndagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ngĩgĩkuonia mbica cia ĩmwe. Twakĩona nginya ici nĩ ngui. Sawa. Unaweza pata shot hapa. Mwarĩki wa mohoro. Ĩyo tear gas anga nĩ ĩikarĩte mũno. Kũu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Kahawa West. Twagĩkĩigua o mũndũ arakĩrĩra nĩ ũndũ wa tear gas ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩgĩikio. Na aikari a gũkũ nĩ makĩrehete thĩna mũno tondũ maragĩkiuga atĩ kuma rũcinĩ gũtirĩ kaũndũ makĩonete thirikari ĩgĩkĩte na nĩkĩo magĩkorwo nginya makĩhũrwo na tear gas tondũ nĩ magĩkoretwo makĩrehete thĩna. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kahawa West. Nĩ ũgũkĩona nginya maabithaa a Red Cross makĩrĩ o gũkũ no maragĩthiĩ na mbere. Na gũkĩona nginya nĩ hagĩkĩrĩtwo yellow line ĩrĩa andũ matakĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkĩhetũka kumania na haha ũguo. Koguo ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kahawa West kũrĩa nyũmba ĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ĩkĩmomoka. Kũrakĩrĩkana nginya thaa ici ngui cia borithi nĩ ciagĩũka. Ũkĩona andũ matiragĩkorwo magĩtĩkĩrio gũgĩkorwo magĩkĩra haha ũguo. Wewe. Unasikia tunaongea? Huko. Huko huko. Huko. Mimi sijui. Kũu mwĩroreri ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ wagĩkĩona maabitha a borithi magĩkĩrĩte mbari hana gũtirĩ mũndũ ũragĩkorwo agĩtĩkĩrio gũgĩkorwo akĩgera haha ũguo. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Mĩhango ya gũgĩkorwo makĩhonokia andũ nĩ kĩrĩa ĩrakĩambia. Yes, yes. Koguo Naona kuona Gachagua. Yes, koguo nĩ magĩkorwo magĩtĩkĩrio makĩgere mwena wa mwena biũ. Kazi moja hapa. Lazima kazi moja hapa wewe. Wewe sitaki mtu hapa wewe. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Kahawa. Nĩ twagĩkĩona ngui cia ũgitĩri kana cia kũrungĩra nĩ ciagĩkorwo cigĩkĩrehwo haha ũguo. Nĩ twagĩkĩona nginya andũ makĩhũrwo na tear gas. Nĩ gũkĩona nginya hakĩrĩ na kana gagĩkorwo gakĩgucia tear gas. Yes, na nĩ thutha wa mũingĩ gũgĩkorwo ũkĩrĩ na marakara maragĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩndirĩ gũgĩkorwo ĩgĩkĩhonokia angĩkorwo gũkĩrĩ na andũ kũrĩa thĩinĩ. Koguo nĩ tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmũ update nĩguo mũkĩmenye ũrĩa maũndũ makĩhana. Nginyagia thaa ici tũtikĩonete mũndũ wothe akĩrutĩtwo kũrĩa thĩinĩ, na no tũrakĩona maabitha a borithi no maragĩthiĩ na mbere gũka, na nĩ tũrakĩona nginya Red Cross mwena ũrĩa ũngĩ wa na kũrĩa andũ maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩtindĩkwo nĩ thigari. Koguo ũguo nĩguo maũndũ. Na wagĩkĩigua gũkĩrĩ na tear gas, wakĩigua gũkĩrĩ na tear gas, na twakĩona nĩ ta akĩrĩ na mũnene agĩkorwo agĩkinya. Watu warudi huko. Nasema watu waende huko. Kũu kũrĩa nĩ wagĩkĩigua tear gas no ciragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo cigĩgĩikio. Yes, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV.